ndaguthaitha tondu ni mahinda mangi mega muno maguthio na mbere na ndereti thiini wa mucio uyu wa Inoro TV ni ngathoro ringi ni ngwataniro yaku ni njitagwo Waithera Muithirania nyitirwo geni ni Njoroge wa Githĩnji handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe uria njira arari na njoma no riu ena mayu na ni twakimwira anyue mai ma ndimu biu na kindu gigwitwo ginger na twakena muno ni kugenerwo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua horo waku Mheshimiwa uhoro wa mathira no thayo na mbura na huni nyingi niguo ndaigua watariria haha andu andeia maheo mbegui a mathira mekwenda ki akuria mazira andu a mathira makwenda ugitiri makwenda thayo na tuthira mbere na kumacaria mai ma kunywa na makurima na ni mararima marimite muno cash crop yanyu niki tondu he handu nyumagire na hau tukihitukira na hau tukoraga andu magitwenderia thabai ngeuria hi thabai ni mutaraga ta cash crop yanyu cash crop kiu ni kiheo twahirwo uguo ni ngai iria kuriaga niguo twetereire maundu maitu magire cash crop itu ni kahua na macani by the way mathira ri nikuo twakoririe anake makirima kahua agwitu maheo ni gugacucanga magaka nyumba cia gukomborithia kana ona nge magacucanga na makendia mugunda umanyitagirira ati arimi acio kahua a mathira arimi a kahua mena mathina maingi muno Waithera na kahua ni gathirire na gutire kindu monaga macani namo mayakirie guthira gutire kindu andu marona ithia riria hitanire riu twina mathina maingi no tukihokete mwathani ni wega kugweta haha atiriri Gachagua ni umwe wa andu aria maratindikagiriria kugena guaranteed minimum iyo itagwatia etagwo GMR iyo niyo irreducible minimum yitu horo wa BBI turenda guaranteed minimum return murimi akirima kahua gake akamenya kiria kona agitua macani akamenya kiria kona agikama ng'ombe yake akimicereria mahuti akamenya kiria kona uguo no gutuna bata naguo horo wa BBI gutire kindu kingi tuna bata nakio tondu riri nyamu ino ya BBI taru nyu muri atongoria amwe mutiathire kuria mwena wa Meru na no watwirega muno ndwathire Kiambu nako gutiathire andu aingi no andu aingi nituonire kiharo gikihuru karia mari kuo andu macaritio ni macibu na mandithi magekirwo bathi 500 magatwarwo kuo magirwo no kuheo mundu ciringi 3000 igicoka ikirengwo makijinwo ni mundu 500 andu acio rira maracokire kuma Meru magicoka matura-ini mokire makinaga nyimbo cia kuhura BBI andu aria marahura BBI kuria matura-ini ni aria matwaritwo Meru ni tondu ni makungirio wara mbeca ciao ikirio BBI no ithondeketwo ni andu amwe ni njira ya guturambia gatiari bata Njoroge Waithera gutwara andu Meru tondu andu a Meru mekuo na maihũire kuu onoko no kwendaga gukiheo andu ciringi 500 ri to makiheo ari mari Meru na mwangi mathie na mbere kuria mabuti na kibaru andu acio matwaritwo ona arangi makinya kuu matwaritwo ni macibu makirwo nginya muingire kiharo na muikare nginya mucemanio thire amwe makirega magithie tauni ugucia niki ki advice re BBI torwo Meru represent Mount Kenya ni tondu andu Mount Kenya matirenda ndeto icio tondu maticioi andu marauga atiriri BBI yokanyiriri atongoria itu anyiri maugiri atiriri ithuĩ andu anyire turi athomu na turi andu ogi mugathe Uhuru wa Kenyatta atwiririe atiriri BBI no tutigathomerwo na mundu twithomere ithuĩ ene BBI no gutire mundu wamiona gutire mundu wathoma tondu na gutire ona ndungikararia ona ndungiuga ni njukana ni njega ona ndungi by the way Waithera BBI ri tutie niki kiho tondu iria yaruguririo kuria Bomas ri na iria irendekithio riu ningiri ni maundu mangira rugo githenju turero atiriri akuria andu marahura BBI urahura BBI ri kuna ndumionete andu anyiri makiuga atiriri tutari turamiaririria twambe tuthome uria president atwirire na ithuĩ andu anyiriri tutikinyitio urimu hau wa kunyita mbaru kindu tutoi niki turenda twambe tuthome tuone niki riu neno yathiagwo Meru ona no yathiagwo Meru ri ndui niki kiraririo tondu rwathoma na Njoroge andu ni mathomire andu ni mohigire andu gutire mundu mukigu na niguo president augire ari mangu gwiciria undu uria tu tungiuga iria twetaga denominator the common denominator taru we wikaire hau no hau nani haha no twina metha imwe no ati twina mweke wa kuheana mawoni maitu uguo ri ona angikorwo tutikinyeirwo ni iratathi riu hihi ithuĩ twi haha no tuhote gukorwo tugithie kuria mitambo-ini yo kinyaniria na tukanyakanya na kuu thiini na tuone kindu giguka na tuthome na tutaukirwo na nitwikite uguo na mawoni maria maheanitwo kuma counties ngurani ungiingira mitambo-ini yo ni ukumakora ni mairatathi tariri he muthenya ndironire riarutwo ngathĩti-ini kuri mundu hihi wagikinyirwo ni ngathĩti tigikinya macinani gwitu gatumbu ndigwiciria ni kuri gwakinya ngathĩti ndirikanaga ona hindi
ndekaga interview ngorio baba wanyu ndarioka ona taifa leo ikoha nyama ngamera tuhagirwo nyama na kiratathi gya thimiti uguo no ikorwo iratathi riu ni riakinyeire andu aria bado mangihota gukinyirwo ni ngathiti but ndirauga atiri the common denominator ni ati ni turona ni tuhetwo mweke wa kuruta mawoni maitu uguo Njoroge Waithira mheshimiwa haha mundu wina woni wake ri toguo mheshimiwa akoretwo agitindika uhoro wa murimi gukorwo akimenyekana na akirirwo kiria angihota gukorwo agikinyirwo nikio agithii urimini wake akaheana gari ni ahe arimi acio kamweneni gago gakinya hindiria kuri twika secretariat andu aria marandika mawoni maitu ma BBI ni marikinya handu hakuhi na ori ni amahe kamweneni kau mathie magataririe makiria angokorwo noguo hihi we areciria arimi mangienda ri hihi tiguo angokorwo uria murimi arenda ri nake tiguo mheshimiwa arona mathie maheane mawoni mao na maugage atiriri ni twaheanire mawoni maitu nigetha makahota kurumirira micemanio ya BBI hau noho tungihota gutaukirwo otherwise kiundu uriguaga nikiana ku tureciria BBI ni yangania na ngania ri no turemo ni kurumirira uguo ni igi encourage individuals mundu kiumbe na groove akorwo ni cio rimi mbeu njithi arutani ahuri biashara hindiria kurigia na mweke gukuhiriirie ri twara mawoni mako tareke njuria mheshimiwa tareke ndiuria atiri tondu no ko ni mweke wa ithuĩ uguo Waithira raiga wa kugia na national conversation kana kwiiturura maundu maria mothe maratugia no ni maraheo mweke Wanjiku ni araheo mweke atiriri mundu gutwo Njoroge micemanio no ri mama mboga gutiri handu arokira wira wake no kuhura ruhi na kugiriria mundu wa boda gutiri handu arokira ni atongoria aria mari githiri no mari Mombatha aria mari Mombatha ri no mari Gitui aria mari Gitui ri no mari kuria Naroko makiuga tuingatwo migunda itu na tutikairigage andu acio ri no marokite Miru riu ri nguria Miru ri urari mucemanio wa Mount Kenya mundu gwitwo Atwoli ri thiini wa Mount Kenya ri no araheo mweke kwaria ndeto andu a Mount Kenya me hau atongoria Mount Kenya matihairwo kwaria Moses Kuria na aria angi andu athamaki aria mathuritwo ni andu na ni ndeto cia Mount Kenya ciaragiririo makaimo mweke ukagirwo mundu witagwo Atwoli wanago Kakamega akaheo kwaria riu ukeuria atiriri riri ni ithako riho ritari riega na ni gukua andu ana tondu angikorwo mucemanio ni andu a Mount Kenya ri andu aria magirirwo ni kuheo mweke kwaria ndeto cia Mount Kenya ri ni andu a Mount Kenya tareke tugatire ni twihe mweke ucio twi haha ni maundu mariku hihi we wita muikari wita mutongoria wa gitaru giki kia Mount Kenya ni daria na andu akwa ri na ni mundu gutwo Njoroge ni njaragia na andu akwa ni utongoria wakwa ni wa winyihia na wa guthikiriria na wa kuhe athungu akwa gitio na kumuria uria marenda athungu aku ni akuria ni ara mahete na ndi muthungu ungi athungu akwa ni umwe andu a mathira no manginjira uria ngwika uraita gwi gutiri mundu ungi unginjira Kenya no maundu maitu ni matandatu wa mbere guaranteed minimum return ucio niguo wibata muno mugikuyu arathie miaka 35 gokwena wathani wa Kenya na ari ona thina ena thina muingi muno nigetha thina witu uthire ri turenda kahua gaitu macani maitu iria ritu mucere witu benko yitu igwithanirio kiriri umaga thoko yaga gukinyia ri thirikari ikongerera uria gwikagwo Ruraya that is number 1 number 2 one man one vote one shilling ati ugai indo cia bururi uyu igayo kuringana na wingi wa andu number 3 twitikirio twithurire muthamaki wa Kenya ndagathie guthurirwo mbunge kana andu mahingire handu kanyumba kaheri-ini ati matwire uyu nowe nigetha maheo mbeca mawendie bururi turekwo twithurire muthamaki wa Kenya president number 4 muthamaki uria tuguthura ri uri uthurithwo ni ndaia directly akorwo no wina hinya na gutigakorwo na center igiri cia power kona center imwe uziakorwo kuratuka kwina executive prime minister gutingihotekeka thirikari yo twagiririe hindi ya Moi wa Kibaki na Raila ndingiruta wira ni ngarari theri kundu guthukia bururi ukona muthamaki uyu okono makwenda prime minister ri orotwo ni president kono makwenda deputy president ri akorwo arehetwo ni president okono makwenda deputy prime minister ri marehwo ni president andu akuhe wira mamwathekagire namba 5 na wabata muno right ya Mukenya kura githaka kana kuiga wira haria hothe angienda thiini wa Kenya right ya mundu wa Kenya kurugama githurano o haria hothe angienda tondu ndeto iria turaiguire haria Naroko na ciabangirwo ha Kajiado ni ndeto cia gutumakia muno taruri ritu rwa Gikuyu uhoro ucio wa kugaga andu makometa bahasha ndeto icio tweciragia ni ciathirire turaciguire ha BBI ni tureyuria atiriri kai BBI ino niki ihutu ibekeirwo twi nyumba yitu
tuke tuthiururukio guo tucoke tuhuru na tujoe indo citu ya ikorwo mau nĩ maũndũ marĩa ao marona mamagĩrĩire ndirauga atĩrĩ macio tũraithi tũraiga ũhoro wa ũrĩmi rĩ ya ikorwo naguo andũ a Narok marona atĩrĩrĩ ithuĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda nĩ ũcio nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nayo rĩu BBI ĩno rĩ ndĩragĩũka kwĩraia ithuĩ tũtiakiuga maũndũ maitũ mekĩrwo hau nao mekĩre mao na arĩa angĩ mekĩre mao na aikorwo nĩ gũkorwo na referendum rĩ ĩgaikĩrio kura nĩ andũ na tũtirenda referendum ya yes and no hapana nĩ ikorwo na ciũria icio ithathatũ tondu na kura nituikagia ithathatũ tutikerwo atĩ nĩtũgũtuĩka confused nĩgetha ũkorwo gwĩ kĩndũ ũretĩkania nakĩo ũkahĩtũkia kĩrĩa ũrarega ũgeka atĩ no niĩ ndarora rĩ ĩrabangwo maũndũ mamwe mega na mangĩ moru mekĩrwo mothe hamwe nĩgetha okorwo nĩ ũkwenda mwega rĩ ũkĩhĩtũkia mwega ũhĩtũkie mũru nĩ twĩkĩrĩrwo referendum ĩna ciũria ithathatũ ona 10 andũ aitũ nĩ mathomire tutikerwo kwĩ mũndũ gũtuĩka confused ona nĩ ĩkĩrwo ciũria 10 andũ nĩ ũndũ wa gatano ũndũ wa gatandatũ ũndũ wa gatandatũ na wa bata mũno rĩ nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ witũ gũikara na thayũ na mũndũ ahotwo gĩthurano agetĩkĩra maumĩrĩra reke ngwĩre Njoroge ndeto ici ciothe iratuĩka atĩ cia kũnina mbara ya gĩthurano tũthiĩ BBI rĩ gũtirĩ wĩra tũraruta mbara ya bũrũri ũyũ ĩrehagwo nĩ mũndũ ahotwo gĩthurano akarega maumĩrĩra niĩ ndingĩenda kwendekithia gwĩkĩrwo maũndũ atĩ wahotwo gĩthurano ũgathiĩ igoti-inĩ igoti rĩa uga nĩ wahotirwo ũgetĩkĩra waga gwĩtĩkĩra ũgekĩrwo masharti ona no ũingatwo bũrũri ũyũ kana ũtunywo passport igũrũ ndũkauma bũrũri ũyũ na ciana ciaku kaũndũ ga gũtũma mũndũ etigĩre tondũ andũ mangĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano bũrũri ũyũ ndũkarwo ũmeririkana 2002 mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ahotirwo gĩthurano agĩthiĩ harĩa Serena akiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra kũhotwo bũrũri ũyũ ndwarũirwo no rĩrĩa rĩothe andũ marehaga ngũĩ kuga niĩ ndinahotwo rĩ no rĩo bũrũri ũgĩaga kĩ koguo nĩ tũtige gũthiũrũrũkio andũ arĩa maregaga maumĩrĩra rĩ nĩ metĩkĩre twĩkĩre kaũndũ haha BBI-inĩ na gatiba wakuga atĩrĩrĩ niĩ ndahotwo rĩ nĩ ngetĩkĩra kũinũka ndahotwo rĩ nĩ ngetĩkĩra itua rĩa Wagio ũrĩa ũretagwo Wanjikũ rĩu aretwo Wagio nĩũrĩa agĩkire etagwo Wagio na rĩu Wagio ũyũ rĩ nĩũrerwo ningĩ atĩ ongererwo mũrigo ĩ atĩ gũthondekwo atĩ magavana marĩa nĩguo ndaiguire Mombatha atĩ magavana marĩa maraninire mĩaka 10 rĩ magĩrwo nĩ kũinũka rĩ atĩ matirĩ kũndũ gwa gũthiĩ mathondekerwo thirikari ĩngĩ ya regional ĩ mone gwa gũthiĩ mũndũ rĩathi kwa mũtumia wake kana ciana ciake agĩkorwo na kũndũ gwa gũthiĩ atĩ twĩkĩre itĩ cia MP atĩ 600 rĩu rĩ Wagio rĩ tayari rĩ ũngĩrora atimia ũngĩthiĩ ũguo na ndikwenda kwaria ũru rĩ ũngĩthiĩ Waithĩra no amenye ũngĩthiĩ Mũrang'o ũguo ũthiĩte ũguo rĩ nĩ ũkuona mũtumia athiĩte ũguo ũkona nĩ atuĩkire nyamũ ĩtagwo center bullet yathĩra mĩrĩri ũguo nĩ kwambata irĩma na mũrigo tũrenda atĩrĩrĩ BBI twaũre Wagio mũrigo na mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ũi na mũtumia ũgwĩtwo Nyathabarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanaruona acio nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra na reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rege rero atĩ rege ndĩkũrũgama nĩtũkũmĩrũgamia angĩkorwo rege ĩno nĩ ya kuongerera Wagio mũrigo angĩkorwo rege ĩno nĩ ya gũthondekera arũme itĩ angĩkorwo rege ĩno nĩ ya gũthondeka ũrĩa andũ makũgayana bũrũri ũyũ mũndũ wa kawaida gũtarĩ handũ arokĩra he mũndũ rakwĩra atĩrĩ he mũndũ raregana nawe Honorable Rigathi, you are not being honest. All governors from Mount Kenya addressed the meeting. Are those not elected leaders? Every county met local leaders and took their views. Let's be honest, tucio nĩ mũndũ raiga ũguo na njĩra nginya rĩtwa Wagio na Wanaruona kau nĩ kega Wagio na Wanaruona nĩguo kati governors nĩ marire kĩambe cokie kĩũria gĩtho cokie mũria ndona wĩna ciũria nyingĩ mũno mũharĩrĩirie atĩrĩrĩ gũtirĩ governor maririe anini no mũndũ wa kawaida ndetĩkĩririo arie na bata wa gũthiĩ mũcemanio wa raia nĩ ũrĩkũ angĩkorwo nĩ atongoria mararia rĩ atongoria matigĩcemania handũ kanyũmba marie marĩkie mũcemanio ũcio nĩ andũ makiumũrũka andũ maumũrũkire tondũ ndeto icio cianjirie kwario kũu nĩ atwari matiracienda ndeto cianjirie kwario nĩ andũ metagwo wa Mũrathe cia irumi matiracienda Mũrathe akauga atĩ Uhuru ndakanengera mũndũ gĩtĩ akanengera ũrĩa akwenda ndangĩnengera ũrĩa akwenda gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa andũ a Kenya akanengera ũrĩa andũ a Kenya magathura we okorwo kwĩ mũndũ wa kenda rĩ amwĩkĩre campaign na amwĩkĩrie kura akamũnengera hĩtũka no aga kũhĩtũka rĩ ndangĩmũnengera we president we mwene rĩ kwĩ group yathiũrũkĩirie Kĩbakĩ tamwendaga no andũ a Kenya rĩrĩa mamũthurire rĩ nĩwe wanengerirwo rũhiũ rwa wathani nĩ Mwai wa Kĩbakĩ 2002 rĩ Moi endaga Uhuru wa Kenyatta
andu a Kenya makirega makiuga makwenda Moi wa Kibaki Moi anengerire ruhiu rwa wathani mundu ri andu a Kenya mahitukirie riu miario atwori majitie kwa na niki andu maumurukire tondu mundu ucio etagwo atwori ni mundu wa kurumana na ti wa Mount Kenya andu makiuria atiriri tugwitagwo mucemanio guka kwaririo ni mundu Illuminati wa guku atongoria itumeha mundu uguto Moses Kuria ni mundu wendetwo ni andu ri akigirio kwaria nona niguo turauga atiriri aiko ni atongoria magirirwo marie ri bata wa gutinda ugikira andu mbathi ri muhuthere milioni 100 rimwe ri mucokaniririe andu ri mucoke atongoria aria no mararia ri kai matangecemanirie handu Nairobi mukawa-ini makiarie ndeto icio marikie bata wa gwita andu ni uriku uro muheshimiwa Rigathi ti muteti maundu mau arauga no thi ngimekira gatiki no ni uria guthiaga onake micemanio yake ni atwaraga andu muheshimiwa ucio akwira micemanio ya kuwaithira no urie kuria mathira yambaga ikaheo muthuri akaria akarikia ikaheo mutimia muniaru wa miaka 70 akaria ikaheo aikia ya nini akana kamwe twiri likariri they represent the others akaheo muyuthi mo muiritu na muyuthi mo mwanake makaria andu igana tukahingura forum ucio ni democracy na hatire bata withi andu mucemanio mahende to macoke mainuke kuu ni kuhuthira andu uru andu moka mucemanio abo mathikiririe wina karamu na karatathi uigwe uria makwenda mucoke mwaranirie riu ri andu njoroge mokirire thaa mugwanja cio nduku mugwanja makihaica mbathi igitinda miru macokire thaa 8 icio ni thiku cigana ndanare kwarie ndanare kwa undondo na thiku icio igire mathaa 24 mau matano riu ri matano ri nomo marire nomo marire ibathi-ini na tareke uria atiri niki kwina riri na waithira ni wega turie muheshimiwa niki kiratuma gukorwo na resentment kana kiundu kiu gya kuhana tari kunyururia maundu ma BBI either mundu kuringana na mwahuri aria ngo watangatanga ngo ni gukiri tangatanga na kieleweke ora ti mwahu gicigo taru kurora mucemanio Nyeri na ni rakanjirwo tondu ungihotekeka andu maraugire atiriri one kono gukorwo mucemanio Nyeri ri twambe tunengero BBI tuthome namba igire ukorwo ni gwakwa mucemanio gutikarehwo na mbathi twikuo aikono kiharo kirendwo tuihule ri turugame hara kihingo-ini matano tukiingiraga tuthikiririe tukihuraga ki no ko kwina mbeca ciguka Nyeri ri murarehe andu na mbathi kuma Kiambu kamuti mahere mbeca ku kwao nduhere andu mbeca guku aiko agikorwo nyamu ino ni njega njorogere andu maraheo mbeca niki mbeca ri tondu andu okorwo ni undu mwega uramateithia ri micemanio ya kwaririria undu mwega utari na thina ri andu matinja makeheo mbeca andu nio mokaga kwaria maundu mao no riu mukienda kuheo ndeto gukundio guta ndawa nigetha mwitikie mukihuraga ruhiri mwakeheo kindu no andu makauga atiriri micemanio ya BBI tondu kwina mbeca nyingi muno ri na mathibitari matire ndawa ri thibitari gutire cancer center ri niguo twina mathina maingi aiko gukire mbeca cia handu cia BBI no sawa wa Nyeri mutikarehe mundu na mbathi guku mutwite aiko no kiwanja kirendo kiihure 2020 ni tukaihuria tunengero mundu maigana na matano utathiete handu ni mega handu wa gutindo gikirwo mbathi uthie Meru ucoke ugacoka riu ugikiherwo ku mucii ri utari ona ngari ukuhaica ri ithe ndu akaihuria thiku ndori ugaga atiriri kila mwamba ngozi kuvuta kwake riu na mheshimiwa Rigathi ni aragi wega muno niguo tutaririe maundu maigana ona ni uguturitie mawoni maitu na maundu maria tungiendekithia mekirwo BBI-ini ndina ma secretariat ndiri hindi ikaraga igithoma ngathiti irore mawoni kana igithikagiriria TV kana ikioyaga radio na nikio thiururukaga igathie geka micemanio magaikara ta hatu ikarite magathikiriria mawoni ma raia uguo na tukimaheanagira no twende kumaheanira nginya kuria maritukinyira na maundu mau mheshimiwa arauga ni mega muno na no nyende tikanirie nani ati ni tugiaga na thina munene muno wa gwika githurano kia mundu wi giteini agicindana no ngiwinja mbia ni ciake thirikari ni yake arauga horo wa macivu gukua andu macivu ni make utongoria wothe wa provincial administration ni wake ni woni wakwa riria ndicemania na secretariat iyo riria riuka na yuge ni guthikiriria andiki a mohoro ni ndithie ndimere atiriri ni nani I would recommend ni ta mu Kenya tita mwandiki wa mohoro mu Kenya uikarite mohoro-ini akeyonera one long term presidency reke mutongori uria waheo giturwa ri aheo miaka mingi mheshimiwa Rigathi haha ni aragutariria maundu maria ekite kuria gwake ndina ma ndamekite etereire ati nigetha ageka ringi areka akarikia mundu miaka 3 ri
itano mugwanja tungihe utongoria ucio miaka mugwanja ukehera tugika campaign tutigeke nawe wi thiini wa office ukuru wikite uikarire office iyo miaka mugwanja rekia reke mwana ongi nake mukenya ongi ukiikarire aikarire giti uhoro wa inclusivity nie ni uyukagia muno niki tondu mukenya ri tuikarite ha turari uhoro wa Mount Kenya tondu nikuo tumite tungithie mwena wa eastern tukwaria cia eastern tungithie mwena wa western tukwaria uhoro wa western ni tugeretie kurwa na ukavira bururi uyu witu ni uregete guthira kamwe ne gatithiraga ona ithu ni tugaga atiriri ngikamenya ndi mukenya nyambaga kumenya ndi mugikuyu ngeta na baba na mami uguo ri mukenya ni ikaraga keyuragia twina mundu witu haria gitiini twina mundu witu hana ndina mamweci mwerigathi ni agwitikaniria nani mbeca citu itiyagwo ati ni mundu uri ohetwo giti gia president kia deputy kia minister andu aria ngimena guku rungu ndonire president akigeria kurwa na ungumania ambiri agithia kirora andu aria methini wa maobici ma procurement na ni waingi na nio mateithagiriria guthondeka na kuvanga uici wa indo cia muingi no kuhetu mundu wina hau turukana augage tuko na mtu wetu hawasaidi niguririkana hindi mutikaire Moi oririe tumutindikite muno gutuhe giti kia vice president akiuria kana atuhe ni gikuongera sufuria za ugali kusema ukweli haikuongeza mundu tari fithi ndageire mundu tari kiratu ndageire no ni twatindikaga ni turenda maundu maikare uria magirire ningi ni athirukite bururi ni akiraga oka Murang'a akauga na mundogo yangu atatoka hapa athie Mombatha mundogo yangu atatoka hapa niki tondu ni tutoire twitikitie mundu witu haria ni turaigwa ta twi safe uguo horo wa kugia na thirikari nyibaibu giturwo gia president deputy prime minister na ma deputy prime minister meri ma minister tukoragwo na 22 na ma assistant maduturagita ma CS kieherio magitwo ringi assistant ministers o andu tu maiguage maiganeire ati thirikari ino ndina tuiganja ungiuria mundu wiguaga enanja umuthi ugaga atiriri thirikari iracenjanio ni mugikuyu mukarijini reke hakorwo mundu uria twahe giti kia utongoria wa bururi ni mundu o wothe na Rigathi riga haha kiuga tutirenda giti kia president kio raigwa kiuga gikuyu giikarite giti-ini kia president miaka 30 na akongerere ngi na hau iguru tukorwo atiriri ni tuiganeire ni turamenya atiriri ni twaga kieria kia iguru kia president ithui kabirana ri to no turiita kabirana ona riu riria tureka micemani ino turuga atiriri riu twathie Nyanza tukaigue mugithie uga atia mujaru uga atia twathie kuigwa muikamba uria arauga riu turenda kuigwa mwembu uria arauga ni turaiguire mumathai uria aroiga mundu ucio o eyoi uguo aiguage atiriri we are represented we have a minister we have a PS mtu wetu alichukuliwa turonire beo njithi kaite nginya president aramahe ite cia CAS riu marauga atiriri we have our youths those youths they might never even see them in their meetings but they feel our maundu maitu ni megutwika magwika atia na ndigwiciria mbeca citu ciuragira ite-ini icio igire ithatu cina kuria iguru irore na guku rungu ni ndanyita mheshimiwa ni ngoda react tugicokereria tabatikirie tugicokereria ri reaction yako kuri uria Waithira auga ririkana urathi na mbere kurora ndereti no igi horo wa utongoria no tuti wa bururi na maundu maingi muno megi horo wa ithi twita a Kenya na makiri andu aria maigua urithio mirio turaria ri turenda atia niki turenda kithia gikorwo gikirwo thini wa ripoti ya BBI na hihi uguo turaria haha na maundu macio Rigathi araria no Waithira araria niguo ground kuhana ground niwe wikuo nyandikira ndumiri namba SMS ni 22 inya inyanya turacoka thia kare gatari kuraya.